obtained. There is no cause of alarm. Kũngĩ nakuo, igoti inene nĩ rĩrutĩte watho wa ihinda wa kũgiria mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Samuel Mũchoki Ndirangu na ũrĩa ũĩkaine ta Samido kũhutania ona kana kwaranĩria na mũtumia ũmũthitangĩte, akiuga Samido nĩ amũnyitire kĩa hinya. Mũcirithania Lawrence Mugambi athiĩte kana athĩte Samido ndakae gũthoga kana kũhutania na cira ũyũ nginyagia rĩrĩa ũrĩthikĩrĩrio na ũtuithanio. Mũtumia ũrĩa ũthitangĩte Samido akũrĩkani kana akũrĩkanĩte maratathi-inĩ ma igoti ta MRW na arerĩkana aikaraga bũrũri-inĩ wa Amerika. MRW arauga Samido nĩ anamunyamaria maita maigana ũna gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1021 na mwaka wa 2023, ũira rĩu ũkiuga arĩ naguo. MRW arenda igoti gwatha honge cia ũthuthuria gũtabania ũthuthuria na kuoera cira wake kana kuoerera cira wake na nĩguo Samido hatacũkĩrio ikinya rĩa watho. Mũthitangani athĩtwo gũcabithia maratathi ma cira wake ngathĩti-inĩ ya kĩbũrũri thĩinĩ wa thikũ 7 kana makinyĩrio Samido na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Cira ũyũ ũhandĩtwo thutha wa ngucanio ya Samido na rũhonge rwa borithi, kũrĩa thutha wa ihinda aretĩkĩrio gũtiga wĩra wa borithi kũringana na wendi wake.